wa kuria mena ngundu na maundu matiganite u ni umemerekia murihire ukora na kiuria kana woni namba ite SMS nigirigire inyanya kana namba ya thimire megukunengereria hau thi nigetha waranirie nao nigetha no ngenda gukigura mugunda kana gukiuria kiuria githe kigi horo wa migunda megukoma magitwira ni gukorwo kiaraniria nao nije tawajiraga wa githinji na thini wa studio namba ya andu a Golden Dream no wamiona hau house screen ni yaku nigetha riu nyambe ngunyite kana nyite mugeni wakwa ugeni etagwo Fred Kahura. Good morning sir. Good morning to you too. Ndakena nigukuona na ndacokia ngatho uri okuo ndirokwo wega na mwathani. Yes na ndakena muno ukorwo ndi haha thini wa Inoro rucine niguo na makinige tukorwo tukiandandura kiondo gikiagi wonjoria nige tukorwo tugira mwiroreri uria ukoretwo ari na kindu gitagwo guaya akeyuria kana hihi ni gukahoteka kana hihi ni ngegera kanyamu tumwire ati no wigire kugera kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Kire ndiraigwa ria turenda gutuoya o uguo turi twi haha na mwiroreri Yes. uthio tucerie Malindi tumenye Malindi toria ni njoe haria haito ikino uria mundu ngioe haria Kiambu kana kuria itura ria kwao ni gutumenyithia uhoro wa kundu gwitagwo Malindi wega itwega uguo reke tombe tukione kiria mundu gwitwo Fred Kahura to hari na timu yake ya Golden Dream nigetha tombe tumenye Malindi na njira igwete. Moigithio wa kambuni ya Golden Dreams o hari ori ndakugeithia na ni thengiu muno ni undu wa guthii na mbere na kuinvest na kambuni ino ya Golden Dreams na riu twi mwena wa Malindi kuria tugukorwo tukinyitwo geni ni director wito niwe Fred Kahura nigetha akorwo agitwira atiriri guku mwena wa Malindi ri niki kiri kuo we wita muigithia ri ungi benefit na ki guku mwena wa Malindi jetekeria ngoro ndimunyitwo geni nigetha mukorwo mukiraniria nake atwire guku Malindi ri gutuhaririirie ki. Thank you muno Madam CEO njitagwo Fred Kahura na ngumunyitoke ni thini wa Malindi International Airport ndimwire ati ni wagi no korwo kigithia kundu guku na kwina maundu mega muno ma tukorwo tukimuonia tukorwo tukimuonia thini wa migunda turi nayo tukorwo tukimuthiriukia nigetha mukorwo mukimenya na mukorwo mugitaukwo maundu maria mangituma ukorwo kigithia muno wa Malindi tukorwo tukimutwara nginya thini wa social amenities iria cikundu guku ta mathukuru na tukorwo tukimuceri nginya mwena wa iria nigetha ukorwo gitaukwo ati we wona wakorwo kigura ngundu ri hihi uikorwo giteithika ate kana ngundu igikorwo iguteithia atia thutha muthenya muno kuri makorwo makigura mugunda ni undu wa maundu matiganite na macio ni mo tukorwo tugitigira twakorwo tukimonio koguo etekanira gutwarana na ithuĩ thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya tukorwo tugikumenyithia na nigetha ukorwo gitaukwo maundu maria marĩ thĩinĩ wa Malindi na nigetha twakorwo horo wa Precious Gardens Malindi ri ukorwo ukimenya ati hau niho nie ndita muigithia thĩinĩ ukorwo ungiigithia koguo ndugakorwo ugithie kuraya reke tukorwo tugitaukia Mary matatu thĩinĩ wa Malindi. So karibuni sana Malindi our investors. Na tuura tumeraga ati tumarehaga na ndege na tukamacokia na ndege nikio twikirino giki gutigira ati uria twamurira uguo noguo tutigagira ni gukorwo twagika riu ri nga tugithie mugunda-ini Tuthie tumuonie niki tumahaririirie tumenye na kukuhana ati. Yes. no turathi na mbere na gukumenyithia we muigithia wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited maundu maria makoragwo thini wa itura ria Malindi na kwa ihinda riri ri twi Malindi town na twi thini wa roundabout ya mbere wona tuma airport ya Malindi na haha tuko tukiambirithia thabarĩ itu ya guthi nginya kuria project citu cire kuria mwana wa Marereni na ni ndagika 25 kuma itura ria Malindi 5 kuma itura ria Malindi kana kuma Malindi town nginya Marereni haria tuko tukigithia thini wa project ya Precious Gardens Malindi etekera utana ithuĩ thĩinĩ wa thabarĩ ĩno kutigirwo na thutha nduke ngututhi na mbere kuonia muigithia wa Golden Dream uthaka wa Malindi. Gutigitwo ngirorera Malindi o ino haja urakiona we gukinya Coastal Region no nginya wone indo ta ici maundu ta maya nazi ukamenya ni wakinya kuria mwena wa Coastal Region riu umenye o niguo thaka wa Malindi ukurugama kana uga kuruta guku ri maundu ma no nginya ukorwo ukionera jamani na maundu ta maya mathaka na nikio turera muigithia wa Golden Dreams akorwo ni renda kuona thaka wa Malindi ri ndagetekira kuigithia na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Yes. Na nikio turamwira ati no nginya muigithia akorwo akigithia thini wa
Precious Gardens Malindi. Aha. Na no tũretigira atĩ twamũtwara kũrĩa mũgũnda-inĩ tũmuonie kĩganda gĩa cumbĩ tũmuonie project harĩ ĩrĩ tũmuonie ũthaka wa project iyo na tũtigĩre atĩrĩ twamũha itũmi cia gũkorwo akĩgithia kũndũ gũkũ no rĩrĩ rĩrĩa kwamba kũmuonia atĩ acera kũndũ gũkũ rĩrĩa mũthenya ũrĩa tũgũka no gĩtũka mũcaragie kũndũ ta gũkũ gũkũ nĩ kwega mũno gwa kũhorera ukana family yaku actually Malindi is known kana nĩyũĩkaine as the coolest place nĩkuo kwĩ ũrugarĩ ũrĩa koragwo gĩkĩro-inĩ gĩa thĩ mũno thĩinĩ wa coastal region namba 2 Malindi ĩ gatagatĩ wa taũni cigana 2 Mombasa na kũrĩa ũndũ gwĩtwo Lamu kũrĩa tũkona Lapset project koguo rĩ aigithia atarii othe rĩ mathiũkaga gwĩcera kũndũ ta gũkũ na gũkũ nĩ kũcemanagia na mĩkawa ĩtiganĩte oho rĩ no nginya tũmũtware Vasco da Gama Pillar na ngũraga pillar ĩyo rĩ ndũkĩoĩ history yaguo atĩ yathondekirwo thĩinĩ wa mwaka wa 1498 huwa kire tene muno mwaka wa 1498 1498 na nĩtũkorwo tũkĩona maũndũ macio mothe na tũreka maũndũ maya mothe nĩ gũtigĩra atĩ mũigithia nĩ akorwo agĩtaũkĩrwo ũthaka wa Malindi na tũkorwo tũkĩmũha itũmi iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩũka kũrũgithia gũkũ mwena wa Malindi tondũ ũhoro wĩgiĩ biacara ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa gũkorwo akĩruta kũndũ gũkũ ũhoro wĩgiĩ gũcera ũhoro wĩgiĩ agendi tio magĩtagwo atarii Ndũkĩreke tũhuti higa rĩrĩ haya ona no tũikarĩrio ro haha tukiuge nĩ twagĩkinya Vasco da Gama Ithi wacio naguo rĩ buroti tũkorwo tũkĩmenderia rĩ tũtiramenderia goro nĩ ngirigana rĩa 20 kabisa inclusive of the title deed hatirĩ marĩhi mangĩ tũgagwĩtia hatirĩ ingĩ ũkarĩha wona warĩha ngirigana rĩa 20 wĩgwatĩre mũgũnda na oho wĩgwatĩre title kabisa na ũrabatara kũbuka na mbeca kana CEO nĩ 35,000 ũkegwatĩra tigiti wa gũka na ndege na gakathia na gũcoka na gũcoka nĩ harĩ tũraga ugaga no wende kũingĩra ndege ndarĩ ingĩra 35,000 wĩgwatĩre tigiti wa gũka na ndege no ũcoke na ndege oho hena breakfast na hena lunch na tũcoke tũkũrehe ta gũkũ tũgũcerie wĩonangĩre gũkũ ũguo ũrona ũthaka ũyũ wa gũkũ iria-inĩ ũguo na harĩ 35,000 rĩ tamaka mbeca icio ciĩ party-inĩ ya buroti ĩrĩa ũkagũra mũthenya ũcio koguo rĩ waruta ngirigana rĩa 20 watigaria nĩkuo njĩra ndatigire itebai peke yake koguo ici ndatebai wanjĩra nĩ inclusive harĩ ngirigana rĩa 20 na oha no hena title imagine ndĩgĩtigwo na thutha kwa Golden Dream maũndũ mega piũ maũndũ mathaka na mũgũnda ũcio kana title nĩ freehold kũndũ moragia atĩrĩrĩ title ĩyo ngacoka ningĩ thiga register kana title ĩyo ndĩcoka gwĩtio rĩti mũico wa mwaka na mũico wa mweri ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgetio it is a freehold title deed na ũriku wa kuga freehold rĩ nĩ kuga no thike mũndũ hau ũguo freehold title deed rĩ mũgũnda ũcio no thike mũndũ hau nginya mũndũ ũngĩenda 100 by 100 kĩmwe ika 10 20 imagine that 40 nĩgetha akĩhote gũkĩararamia kĩrĩa arakĩenda gũgĩaka 50 koguo mweke ũrĩ naguo na tũtigũthiĩ gũkomba ha mũndũ ũngĩ no thĩinĩ wa Precious Gardens Malindi courtesy of Golden Dreams Land and Properties Limited. Koguo rĩ tũtambe tũgũthũke moko amwe tũthiĩ mũgũnda ndagĩka 25 rĩ na tũkorwo twĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio kabisa twakinya barabara rĩ kilomita 2.5 nginya mũgũnda thĩ tũthiĩ iria nĩ wa rĩu Urathi na mbena kurera umemerekio murihire wa goa kuma gwe kambuni ya Golden Dreams ara makondageria migunda na nona twamba twatwarwo kundu gitagwo Malindi tuonio Malindi town na tuonio maundu mama Malindi na Malindi ni thaka muno atwajira gutiri ukirugari kiria gicinaga mundu nginya ukaigua guthigina tha ciothe gutindo githigina it is the coolest kwe urugari ura munini muno thini wa coastal region ngira niki misaga kia Mombasa ya Malindi
nigakima keho maruga ndimenya ngimeo rugagwo ndaki na kajuice getagwo ukwenjo na nguku yao kanyama ka mburi he uria marugaga kwanja haria marereni ri he undu mburi yawe rugagwo yani irio ciao ni irio cie sama muno otherwise riu renda no o hau ri umenye kwina thika ni urarekerwite mshakiki mshikaki kuri ni kurugagwo wega muno kure muno wa Malindi na thutha wa gutaukwo no akiona ugie tauni kuma ithu tumatwaraga na ndege o tukamacokia na ndege tumatwara Vasco da Gama Pillar na umenya Pillar ni oguraga yakirwo mwaka-ini wa 1498 wina makira hakuhi miaka 700 yes tondu kayakitwo na andu atiri no koroga no gukoroga yakorogirwo no ni yateithagiriria mundu rugwitwo guku andu aya makona na njure yakire guko marigitari gwetagwo warafu guko marigitari ma India yes mohindi undu ucio no amateithagiriria muno gukorwo mari nini tondu menye yakirwo Cape Town kore mwana wa South Africa yes kogo ni amateithagia muno gukorwo magihota go travel kondu ni ya white ni roreka mundu ekuraihu na ndio gutiari gwake gutiari maundu mangi uyu ni ahandirwo ni mwaka-ini wa 1498 thank you muno ndu watutwara horo wa ni waturuta airport watutwara Malindi town rwenda gututwara ku mugunda tuthie mugunda ha reka tukionio haria mugunda na toro ni kindu ndagika 25 kuma riu hau Malindi town na ni ngwenda twambe tumenye ruha turi guku ni haruti ruha hari nona haria Fareo junction ini yo junction ini area ri niho ino ni Marereni town this is now the Marereni town tondu andu tumeraga ati Marereni turikana twathie Marereni na twikite ugu na drone shot ri no ni andu nimekuona ni kundu meguikara ni undu kinjoroge twaragie horo wigi andu mana toro Malindi andu matire mata uko Malindi andu maiguana turendia Malindi no menya hani twahetoka iganda cia cumbe ogra thini wa clip yo ni actually hau Marereni ri hena kiganda kimwe gia cumbe gitagwo Crystalline hena Malindi salt hena K salt hena Ken salt no nyita iganda icio cio twacihetoka riu turorete mugunda farere rona ikingira ri thitire ya ukingira kuma guthii kwa mucio kwa governor Amason King na MP wako magarini wetagwo King ayako ni gwa the King ni ndahona farafara riu tuingire kuo tutware kuo twakinya mugunda no ndio thio gitutarageria riu kuri mugunda ri twakinya mugunda kumara mine nginya hau ni kilomita cigana 2.5 kilomita 2.5 faraine ya tiri no gacoka hutia ru farafara-ini ino kinyumba giki gitwo kiroreka tari ki go down ino ni office itu na no wana ru ni kuingira turaingira mugunda nikio turoni andu nigetha tondu njoroge twendagiri andu idea kana kiria ithio turendia no omuthi tureka reality ya uria ground ihana nigetha makamenya tuma farafara ya highway mugunda ukomeire fara no na nginya hau ngari iraingirira ni rona ni eterere mugunda ucio ri ngari iyo ri iraingira direct farafara-ini ino na ingira mugunda yes riu hani horo mugunda uri riu ni mwaikinya mugunda yes riu tuonio riu ni mutuonio ria mugunda hana atumuthathaurire riu tuthathaurire ria mugunda hana nigetha tunyite wega ati riu guku riu mugunda uri guku riu ureta Precious Garden Malindi niwe no riu Precious Garden ino no wanjiro ready atia ngirigana ria 20 inclusive of title deeds okay gitutaririe wega mwina madam ucio mwinake etagwo atia madam CEO wa boy thank you muno ha reka tuigue Malindi town tokorwo twera mwiroreri atiriri no haha na ni akiona ni twagikinya na ihenya uguo mwiroreri kana muigithia wa Golden Dreams uyu niguo mugunda uria turakwirira tukwirire ati Malindi toguka holiday tu rende ngi maigwa Malindi meciragia no ukire Malindi ka holiday uguo na family ugiikare kana kindu getako historical citagwo atia maundu maria makorogo me kundu makuririkana maundu ma tene ni to historical sites turia tuko guku ni kundu kwega muno tondu kwata historical sites ri tuko thini wa 1848 mwaka wa 1848 tuko Vasco da Gama Pillar ya korirwo igithondekwo na ni kiwekaine muno 1498 wa 1498 niguo Vasco da Gama Pillar ya korirwo igithondekwo no kimenye hindi yo ni ya githondekwo no kuo umenye no kuo tuikoragwo na kanitha wa mbere wa Portuguese wikore Malindi town ni kore Marine Park kore ona thamaki tiganite cia mithemba itiganite taru no mendo nginya thamaki ya kareno ya rangi uyu ciekuo by the way ciekuo ona ya pinki ya pinki ni kuri waro rangi wako waro rangi wako aringithania gugikoragwo riu umenye ni kuri thamaki ya pink yellow blue yellow
no nä kå rä a pinki no gå tirä a black wä nama gå tingiaga gå tikå black no nä kå rä a gold gå tingiaga no na rä u kwanja ta rä u ä no kwanja ä u kä bungo gä kä kä mereirio rä ä koragwo ihana å guo thamaki ä yo baithe å guo nä kuga niä ingä gwa maä nä thamaki cingä nyora ndä å mwe wao bas finished yes na nä guo tå roiga atä rä rä atä mwä roreri å rä a watwä rorera rä kana investor wothe rä aigua Malindi yagwetwo rä eciragia Malindi no å kire kwä rorera kå menya maå ndå macio ma tene kana gå ka holiday no nä tå korirwo twamwä ra Malindi kwä na maå ndå mangä mega ta maå ndå ma kå igithia tä ri-inä yes na tå gä å ka rä no twacemani na kä ganda gä a cumbä gä a Kensalt no menye kwä iganda nyingä må no nä kå rä Crystalline nä kå rä Malindi Salt oguo nä kå rä Kensalt K-Salt nä iganda icio ciothe nä kå rä kä gä tagwo Furaha kä nä gä korwo gä a community kä rä a community mathiaga kå rä ma kä u gä tikoragwo na maå ndå maingä nä community koragwo ä gä tigä ra atä nä akorwo ä kä rä ma na cumbä å cio nä wao nä makorwo makä getha nä makorwo makä endia irio igua cia community oho rä thutha wa kuona indo icio ciothe kana iganda icio cia cumbä rä tå teakinya haha Marereni town Marereni town nayo ti town ĩmwe thaka mũno piũ na twĩraga mwĩrori atĩ kuma Malindi rĩ ndagĩka mĩrongo kinyĩire ndagĩka 30 rĩ kuma ndagĩka 25 nginya ndagĩka 30 kũringana ũrĩa ũgũka thĩinĩ wa barabara-inĩ ĩyo rĩ no mene barabara ya Malindi Marereni Lamu highway rĩ ũgakinya town ya mbere ĩtagwo Marereni kabisa na no ho twakora naguo thukuru rĩ citikĩrĩ nyingĩ mũno biũ hau twamba twatũngwo nĩ Marereni primary school na secondary school kwanja ciĩ bara-inĩ ũguo mũigithia ũrĩa ũgũka haha ndangĩanjia kwĩgwatia anga ndathiĩ kũu ciana irĩ thomaga kũ mathukuru nĩ maingĩ na harĩ ona cukuru ũngĩ ndona hau barabara-inĩ ĩtagwo Thethesa rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩkũraga Thethesa primary ona hau mbere no harĩ mathukuru mangĩ ta Kanogoni Msumarini primary Msumarini secondary kwĩna mathukuru maingĩ mũno koguo gwakinya nĩ maũndũ marĩa matũmaga mũigithia korwo akĩigithia rĩ ũcio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũndũ ũkorwo akĩyũria atĩrĩrĩ ndathiĩ kũigithia rĩ niĩ na niĩ rĩ hau rĩ nĩ handũ wona tondũ mwanjĩra thiĩ ngũre handũ hau Malindi ndĩrenda gũcetwo na famĩlĩ yakwa kana ndĩrenda kũhingũra biacara na baithĩ tũmwĩre atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa ũkũigua mũgũnda ũkĩendio rĩ thĩinĩ wa maũndũ macio ũkorwo ũkĩrora we wĩ ta mũhũri biacara rĩ thiĩ handũ hatarĩ na competition tondũ kũrĩ Nairobi tũtihihinyanire mũno tũhihinyanire na ũgakora atĩrĩrĩ na ũrĩa ũrĩrage biacara rĩ rĩgakorwo rĩkunderete kana mĩeke ĩgakundera no twĩre rĩrĩa woka kũndũ ta gũkũ rĩ nĩ ũgũtaru no akĩona taru hau no hingũre site ya ũhoro ĩgia andũ matiendagia thimũ nĩ ma by the way no mũndũ mũtũratawa no hingũre supermarket hau ũguo no hingũre tuge for example hardware tondũ na kuno kũrakwo mũno tondũ taũni nene tarĩu arĩa megũka gwaka gũkũ rĩ no nginya macari handũ megwĩka atĩ na ũkĩgũra indo icio matiri icio koguo no hingũre indo ta icio koguo mĩeke ya kĩwĩra rĩ kana ya gĩbiacara rĩ nayo ĩkorwo nĩ mĩarie mũno ũndũ ũngĩ hihi mũndũ akorwo akĩrona twarĩ ũhoro igie thukuru kũu ũhoro igie gĩthomo twakorwo tũkĩmera nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ na thukuru rĩ ona rĩrĩa maranegena to harĩ mũndũ ũgakuanga nĩ haraihu rĩ ĩno thukuru ĩrĩa ĩngĩ haha kũringania na mũgũnda witũ mũico wa mũgũnda witũ rĩ nĩho twĩna cukuru wa Boraimani primary school ũguo na mũigithia rĩ akiugaga atĩ Marereni nĩ haraihu rĩ na it is only 2 kilometers kilomita 2 kuma haha mũgũnda-inĩ na barabara ĩno rĩ nĩyo ĩthiaga mũciĩ kwa governor wa ihinda rĩrĩ ũgwĩtwo Amason Kingi oro hamwe na MP wa itũra rĩrĩ nĩwe brother yake na ĩmatwaraga nginya kwao mũciĩ ĩnokaga kwa governor wa Kilifi County Amason Kingi magageno makinuka kĩrĩa gĩtwo maĩ rĩ itangĩtirio rĩrĩ haha maĩ matirio hau mita ti werea koguo maĩ nĩ kũrĩ na koguo maũndũ macio mothe mũndũ akorwo akĩrora rĩ nĩ matagĩkĩrwo thĩinĩ wa project ĩrĩkũ ĩno ya Precious Gardens Malindi wabici citũ rĩ tũrarugũria rĩ mũthenya wa ũmũthĩ twarugũria wabici ya Precious Gardens Malindi on site ũguo ndũngĩgwatia uge atĩ ndikũhota gũkinya Rũirũ na ndĩna gũkũ Mombatha ndĩ Kilifi ndĩ ha Malindi wabici ici haha wabici tũhingũrĩte kabisa wakĩona nĩ nyũmba ĩrĩkĩte nĩ nyũmba ng'emu mũno na nĩ nyũmba ona wona woka haha nĩ ũgũkorwo ũgĩtangĩkĩrwo koguo rĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩyũrĩte rĩu kũu ngũthiĩ gũkora maũndũ macio mothe twĩkĩte rũgiri naguo rĩ wa rũu ti perimeter fence ĩyo na yakahakwo nginya rangi kĩngĩ gũgathakara
aha egathiruka mugunda mugima uguo wi secure gukorwo wi hathi-ini yes barabara tutiketemete iyo barabara citikire ndeme guku thiini gutikire murimi urakirima haria melons ni maundu macio mothe koguo ni kundu kwega tondu mundu ariyurite riri ingika ate na kundu kuu one ni kundu kwega muno gwa kurima number 2 ni kundu kwega muno gwa gwaka kindu gitagwo cottages kana B&B reke tukwire thiri imwe kire kingituma ukorwo giaka handu ta haha kana kindu gitagwo B&B kana cottages number 1 iganda icio othe cia cumbiri umenye tauni iria marereni ri ndimahunagia gwa gukoma kabisa koguo atari wona moka tondu mwana uri ongiri mwana cio acumbire tiria atari moka kuona iganda icio acumbi uri cumbi thondekagwo macokaga Malindi kuri cumbi okaga macoka kuri mwana wa Malindi ko tumere atiri haha turi ri to ni kilomita 2.5 kilomita 2 na nuthu kana kilomita nikuma kilomita 2 nginya kilomita 2 na nuthu only nginya haria barabara ya rami ikiriri tugakwira haha ni hega hagwaka cottages kabisa kana B&B of course mundu akeyurite riri ona nyumba cia gukombora ri mundu no agiake very well kana kindu gitagwo hostels twina thukuru haha ona tuti arutania makomaga ku uguo haha ri ona ungigiaka hostels kana nyumba cia gukomborithia ri uri ona kamweke ga gukorwo we na customers kana clients aria mari gikomboraga nyumba ciaku uguo ri mugunda uyu ri wa Precious Gardens Malindi ri urakuhe kamweke kega kawe uturite wiririirie kuigithia Malindi wake cottages wake kindu gitagwo wacitando ake hostels ake nyumba cia gukomborithia nginya ya guikara ona ya guikara mugunda wina immediate settlement kabisa we ucaragi handu ungiikara kana ungithamira we na twana twaku ri we na family yaku ri ni undu ki tondu gutiri kindu kiega ta gwitanira kindu giaku ukira na gwitanira kindu kianyu gutiri kindu kiega ta gwitanira na ki na kindu giaku gukira gwitanira kindu kianyu ni undu ki kabisa tondu kindu giaku ni uri wiyathi wa uri ukota gugitumira no kindu kianyu ri to nginya ukiambe ukihoe rutha koguo thini wa maundu macio mothe ri ni tugutagikire thini wa mugunda uyu nayo size ri ni 50 by 100 na ni mugunda munene ucio thogora naguo tutikibaciriire wega nigetha we urauga nie ngorago ndutaga wira wa kibarua ndikanda ya nduthi anga ndima masoko ai mugunda urakuhe kamweke we ungikorwo ni urenda kuigithia thogora ri ne ngirigana ria 20 kabisa thogora ne ngirigana ria 20 na tugutikiretie ukorwo kiriho kahora mieri 6 ukaruta nuthu ucio twagwitikana kwa ihinda ria mieri 6 no tore tumerie kuma kiharu-ini kia ndege ri ithuĩ tũmarehaga na ndege na tukamacokia na ndege ni kukungi uri waigua uguo kumarehe na ndege na gucokio na ndege only at Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. twatwarwo kuma Malindi twatwarwo nginya haria mugunda uri na twatwarwo tondu urikana ni memerekia murihire ni kambuni ya Golden Dream na tuna CEO wao guku thini wa studio kana MD etagwo Fred Kahura ni watutaririe wega muno ndona ati watutwara kuma haria marere na ndona drone shot ni anyonia wega hau ni handu njui ni ndithiete ndikuherania ndithiete na ndona ti haria ni mani kilomita 2 na nuthu nginya ha mugunda uri na wajira mugunda wi fara urawendia goro kidogo gukira uri wi haria kia dada ni nguthikagiriria uri muraria uyu wi fara uroka ki undu wa mwanya twamonire kuringana na twaragia mahindini maria mangire ni meyonera ati rugirire rukomeire barabara-ini iyo tondu andu merago ni uhutitie barabara-ini iyo ya kuingira ruhutitie hau mugunda ucio tuganite na face 3 face ya mbere ya kere na ya gatatu ya mbere ri tukendia 200,000 Dio niyo ifaraini. Iyo ni ifaraini. Inclusive of title deed. Na nyambe jokeri aigithie othe ngatho aria kuma ceceni ya Inooro TV. Aria mokite makagora hamwe na ithue, makaigithia hamwe na ithue ndimucokerie ngatho. Phase 2 ri tukendia 150 inclusive of title deed. Na phase 3 ri tukendia 120 inclusive of title deed. Na undu wa mwanya twagutoka tukinikire tukiuga ri tugutwaraga na ndege na tugagucokia na ndege. Eke julia isi bagara meroko ni ikemwe. Ni 50 by 100 no kore modo gikenda ikemwe ri eka 2 eka 3 no na drone shot mugodo cino munene eka 10 eka 20 eka 30 ikuringana uria we mecire maku mahana ni plus kioneki gya kure kihana na undu wa mwanya tukihera thini wa undu-ini ucio ni ati mundu wothe kugura ikemwe tukumongera broti imwe ithe mwe chama
Undu wa mwanya na nĩ mũndũ ũkũhũra thimũ ĩno mũthenya ũmũthĩ 0718 00 4455 ũmũthĩ ndigĩũkire na no nginya ndigĩũke na ka package Itago election special. yes Ga special kega ga gĩthurano. Ga package ga gĩthurano. Rĩu kau gatwĩra mũndũ angĩgũra ĩke mwe nyitanu. ĩke mwe nyitanu Ukaheo gakĩ? no kuongera broti ngima. Gafrot kagima ga 50 Yes, 50 by 100. No matter which phase. Either phase 1, phase 2 kana phase 3. No matter which phase. Boroti emore eke moti broti nyanya. Ko umenya yake ndari ni hari uigwa mo ikoiga kenda muyuru. Ni itu kabisa. Riu ri urenda tuthie kukunge ni kukunge mwena hihi project mundu gwitwo tondu gucia no Malindi tu na project. To Malindi tu kundu nginya gundu gwitwo matu. Turahingurire Amani Gardens phase 2. Thoko korwo tukinikirikana hindi gutwaragia horogie Baraka Gardens. Kare gatwaragia mita 500 na Kamau agithie kuhuria ri amaikoranirira ru akiuga kau kangi gakioneka ri ru tukiondike hane getha ngode mwira akire koneku kare thini wa Masinga town na thini wa project ino ya Amani Gardens phase 2 ri thini mwana wa matu na mene Thika Garissa highway ukinye matu town ucoka wingire Masinga town waingira Masinga town ri mita 800 na turari horo ukuigwa mundu egweta phase 2 ri kiuri kia mbere mundu agino kuyuria atiri phase 1 ri mahana atia nikio rona thini wa bishi to ko tukionio ri nati thini wa aria magurite phase 1 ri makite ginya mugunda thini already ni andu settled na toguo ni andu mena title ririkana company ya Golden Dream kire twikiri ni kiru gitagwo title deed ati wagura no ginya tutigire twakunengera ki title deed yaku koguo thini wa Amani Gardens phase 2 ri twatigira ati kana mugunda ucio ni mita 800 kuma Masinga town na Masinga town ni sub county ya Machakos county hau no twina Masinga level 4 hospital hau mita 800 kuma mugunda-ini number 2 thini wa Masinga town twina Masinga police headquarter tiga police station police headquarter na kuga wathani na OCPD ni wathani wothe mundu wi matu mundu wi kuna yes nicio iria that is now Masinga town this is now Masinga town na hau no twina thibitari wa level 4 niho twina borithi actually ucio ni mukawi haria hau no twina borithi Masinga level 4 hospital correct na ni thibitari yes kumana na hau ri twakingira thini wa mugunda-ini guo mwenyewe thini wa mugunda guo mwenyewe ri ajira tiriri Masinga ri mundu ahituka matu mundu ahituka matu nona aikari a Masinga phase 1 ru ane ando nona nyomba yo ti nyomba ate ya hivi ni ando magurite na giaka na mena title to kugura na gwaka mena title na aya nio maragutuga kuma haria gate-ini umenye ni twirigite mugunda ucio ni twikite perimeter fence na thini wa mugunda ucio kwina aikari ari a Masinga Amani Gardens phase 1 magurite na magaka na hano turendia 250 nyinyi mweta mere tutemete barabara turendia 250 no kuri muguri wa cash ri tukamode 230 koguo no ne tugwitikirite guthie o kahora no urute deposit ya 250 icio gitukuhihinda ya ukorwo ukirihana ihinda ria miri 3 koguo ni tugwitikiritie kundu guko kuroneka ta kuraga we muno and you see we also have the breeze ya Masinga dam you see then itora riu niko tuna the 7 fork dams we have Masinga dam we have Kindaruma na koguo niko kumaga thitima koguo wayaga njira ya gucoka torathi na Embu rudo gukinya kuria twiru Masinga town itself Masinga town yeha Masinga town ukuigera Kivandini Kivandini ndamiona nikyo yetagwo Kivandini Masinga bypass ni ndamionire bara iyo no anyita na ni njeru ko itirira ko Masinga na Masinga niyo town niyo sub county ya Machakos county ko motungata mothe ma thirikari o hamwe na mamoinge mundu wothe thigako nya tugithie land board tuthia hau Masinga town okay na no akiona nginya horo igi ugiteri tondu mune yuragie no hote gutwarithia mutoro wakwa na mbere hena thukuru hena actually Masinga boys which is a national school one kugate ate mwana akwa hetuka ri na witora-ini riu ri ni gwikagwo kindu gitwo ndikuwa kiruta zone nkirekera huthiro ni atetie no amene koragwo thini wa itora riu ri ciana ici cikuguneka na kindu rikana horo igi githomo no aroragwo ate thukuru wa national ri no nginya ukorwo andu maraguneka aitora-ini riu rikana maundu mau makorwo makiro na njira nene muno koguo hena Masinga boys which is national school hena mathukuru mangi ndakiona atiriri tari gikorwo jikaraga Msambweni for example
mwana wakwa etwo Masinga umenye no nginya thi njarie ha kuraririra hau ngetha ruciri ndimutonyie kirathi na ndire ni ariha Yes. na kanyumba kau ringi no nyende handu ingi aka kanyumba mwana ucio na no airuke otika kome hau ucio ndithi ngimuoyaga kana tukionaga ini na mugundo uyu ri na arimu aria mekuna staff ri tondu iko national school no mwega ukorwo hena chance ya tunyumba twandu gukoma yes kwenye mugundo ni mwega wa speculation mugundo ni mwega muno wa gwaka kindu gigwitwo nyumba cia gukomborithia that is a commercial na ni mugunda mwega muno wa gwaka nyumba cia guikara na wona gutire mundu wakite nyumba wa gukobofania hau acio ni andu makite nyumba na andu mehariririe gwaka koguo ni rakwa nginya standard ya nyumba ire nginya ukorwo gikate tareke ndiuria atiriri kahura ni muguthitwo ni maundu ma mekwo kwina andu mariga kwina andu ni ahutu mutuwe na goro ki mundu ni maundu maramugutha nyumba rendia migunda maundu ma marikuo tondu mundu wa mbere wambaga kuhutio thini wa uhoro wigi githurano gigukinyari ni mundu wa mendi wa migunda ni undu ki tondu umenye kamwira mundu agureri no nginya akorwo ena mutu ni muhunu no nginya akorwo ni muhunu nigetha hota guthii kugura gikatia aiko kigithia no ni ngumera ndimere atiriri twihinde-ini ria kuma na ihinde-ini tutingihota kwiyuriria ithu ni tugatua matu twihinde-ini ria kuma thirikari-ini ino tuingire thirikari-ini ingi kire gia bata niki ni ati taru ni ha niho ndirataragia twathi mugunda tondu ni umenjeregerio uma ngenderia mundu mweni wajiko othe wafula Abdalla yes othe by the way thini wa andu aria twendageria na ntumeraga ati twakinya mugunda ati mumenye githurano gituma turirikane atiriri ati we wingania na we wingania kana we kabirana na we kabirana no hatuga kugura ri akyo tunoka nginya kugura gikuyu-ini tuga kugura nginya riu kungi koguo tari na mundu ahura thimu tondu ni thimu cietereirwo muno kuria gwaku wa call center ri ndoragio wa kabira ri kundigethererio mugunda siasa no guguka maundu ta macio siasa no guguka maundu haya dirikania thogora wa Malindi na thogora wa Amani turikie tondu matha maitu ni mathira yes gine kire point ini yo jera atiriri andu matikae gwitigira matikae gwitigira juga atiriri kuria mwana wa Malindi ri na ni undu wa uguo twagweta horo wigi uria maundu mahana ri nikyo tugwithete ririkana mbere turetagia nuthu ri turendia mwana wa Masinga ri Amani Garden Phase 2 ri turamende 250 kuri muguri wa cash tukamwendere 230 no kuri muguri wa okahora ukaruta 50 icio ingi ukarikia kwa ihinda ria meri 3 mwana wa Malindi ri ni otoreta Precious Gardens Malindi na kare ga barabara-ini ni gathirire ni kire na interest ni hau ni kitarario horo wako kitarario horo wako juga tere Precious Gardens Malindi ri ire twagutwara kuma dakika 55 kuma JKIA ginya Malindi International Airport ri turamende 220 inclusive of title deed plot ya size 50 by 100 na to oguo twakwira atiri ha ni handu hega ha ungisetu hau tondu hena Marereni primary Marereni secondary hena Boraimani primary hena barabara-ini yo ri ire turaikuma haha igande-ini cia Cumbiri ni kilomita 2.5 nginya hau na ni rekirwo rami na ni wakiona nginya hena mai no wana nginya tunitangi hau na ni mai me mugunda-ini ucio koguo ni handu ungigura urime ni handu ungigura wake ni handu ungigura weke kindu gitagwo speculation na no handu ungigura ukorwo ugiaka kindu gitwo BNB the Airbnb oro hamwe na riri nyumba cia gukomborithia tondu andu aria moka hana marori kure Marereni ugakuira Cumbiri matihunaga nyumba cia toro ici kure Marereni koguo hana handu hega muno urabatara gwika atia utuhurira thimu kuira 0718 00 44 55 0718 00 4455 na turauga booking ririkana hindi gitweka advert ya 50,000 no ni undu uria kuhana ri booking ni 35,000 that 5,000 twagutwarana na ndege na tugagucokia na ndege na toro uguo wona warikia ukorwo kibuku ri na hau tugatigira ni twagutwara iria-ini no wakiona tugutwara kure Vasco da Gama matha maitu ni mathiru tugutwara kure guothe tugutwara kure guothe nigetha ukorwo gitaukwo why you should invest in Malindi o kiriya bata no tucere thini wa ofisi ofisi tu korwo kure mwana wa Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu thengio muno Kamau ndenda uge uhoro tu tondu matha maitu ni mathira nigetha tucokereri kana tabarira yake muri muthenya wa umuthi ira telefone CNN kana mundu gitwo Karani Jabi Wajao nio mekorwo magitongoria tabarira yake muri na meko bakirora nginya uhoro wa aini na kindu gigwitwo uteti aini na uteti koguo ni gukorwo kinyitanira na Jabi Wajao tondu timu yake muri na turari uhoro na meko nake ni wakura no tondu timu yake muri tha ici mundu gwitwo Mike Jenga na mundu twenditwo ihura mem safari-ini wa Azimio kuria mwena wa county cia Nyeri riu ne kama uri go horo ni njoke na mohoro maitu thengio muno ona ni dona CNN Caroline Jambi Njau atiri odonge thengio muno kahura migunda ni tukugura thengio
titagoko kumago. Asante. Thank you. Asante. See you.